Atumia arĩa marongithia makoragwo makĩruta mawĩra mawabici matiganĩte nĩ mekoraga haceke rĩrĩa rũtha rwao rwa kũheo mwana rwathira, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ciana ciao ikorwo itarĩ na ihinda rĩiganu rĩa kuonga. Kũringana na mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ Richard Saningo, mwana agĩrĩirwo kuongithio kĩhinyio kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nĩgetha rĩu mwana ahote kũgĩa na hinya wega wa gũkũra wega, nĩ wega mũno kuongithia mwana everyday. Saningo nĩ arauga gakenge kangĩongithio wega gwa kahinda ka mĩeri 6 gatinyitagwo nĩ ũgwati wa mĩrimũ ta homa, kũharwo ona kũnyitwo nĩ ndwari cia matũ. The first 3-4 days, no, nginyagia even 1 week, ĩkoragwo na very important substance. Mwana agĩa anyua ĩyo rĩ, akaheo a lot of power. What do you call it? Nguvu. Hinya wa ku wa bara wa bacteria na infections na kĩ, ĩga shoot immune system ya mwana very high. Ona kũrĩ ũguo, bũrũri nĩ ũtacũkĩtie makinya manene ma gũtigĩrĩra kũrĩ na watho wa kũgitĩra atumia arĩa marongithia. Watho ũcio nĩ wa gũtigĩrĩra andĩkani nĩ marathondekera aruti wĩra ao arĩa marongithia keheri ga kuongithia ciana ciao. Ona thengia ya watho ũyũ kũhĩtũkio, amwe a atumia arĩa marongithia nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo na moritũ makĩria rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya, mũno arĩa makoragwo mawĩra ma kwandĩkwo. Kumana na ũũ, makaga mahinda ma kũigana ma kuongithia ciana ciao. Rose Wanjikũ nĩ ũmwe wa atumia arĩa magaga ihinda rĩa kuongithia mwana wake ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na wĩra wake. Nini ndendaga kũ breastfeed mwana wakwa nginya akinye mĩaka 2, no rĩu gwakinyire bandũ agĩkinya tũkĩrĩkia EBF, nĩyo exclusive breastfeeding for 6 months, agĩkorwo nĩ akinya bandũ nĩ ambia kũrega kuonga nĩ ũndũ wa wĩra wakwa. Ngĩgeria kũmũpush nginya mweri wa 7 akĩrega biũ, tondũ ona kwĩ mũthenya nderĩte my house girl aikare mũthenya mũgima atekũmũhe irio nĩguo ngiuga nĩ gũkinya hwaĩ-inĩ oke etĩkĩre kuonga. Ngĩkinya mũciĩ tũkĩgeria kũmũforce, akĩrĩra biũ, akĩrĩra, tũkĩona gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Wanjikũ ndarĩ wika tu, nake Carol Oyola onake arĩ na moritũ ta macio, ũndũ ũrĩa atigaga iria rĩa mwana wake cuba-inĩ nĩgetha ahote gũthiĩ wĩra. Hii mambo ya ku pump maziwa ndio uachie mtoto, nilikuwa nishaelimishwa juu ya kunyonyesha mtoto the first 6 months, miezi 6 za kwanza, lakini nilikuwa naogopa sasa nikifika kazini nitaweza kupump yenye itatosha huyu mtoto. So uko na hizo mawazo. Wanjikũ na Oyola matirĩ na mũnyaka ta atumia arĩa marĩ na ciana makoragwo makĩruta wĩra kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom. Kambuni ĩno nĩ ĩhotete gũtigĩrĩra aruti wĩra ao nĩ mahota gũtungata ciana ciao o makĩrutaga wĩra. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kambuni-inĩ ya Safaricom, Sharon Wanga, nĩ aratarĩria makĩria. Tukaona tuwatengenezee mahali ambapo mama anaweza kukua huru, aende atoe hiyo maziwa, akifika nyumbani mtoto ako na maziwa, mama amejituliza na sasa kila mtu wamefurahi. Mũbango ũrĩa ũrauga nĩ ũteithĩrĩirie mĩrutĩre-inĩ ya wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩyo. Nĩ ũkoretwo ũgĩteithia mũno tondũ andũ nĩ mararuta wĩra kũringana na ũrĩa magĩrĩire na kũringana na namba ĩrĩa kambuni ĩkoragwo ĩkĩrĩte andũ makorwo makĩruta wĩra. Na kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ĩteithagia ona aruti a wĩra gwĩ ciana ciao tondũ mũndũ ona akĩruta wĩra nĩ akoragwo akĩmenya mwana wake harĩa arĩ na nĩ handũ hega, tondũ nginya andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ andũ mathomeire ũhoro wa ciana, koguo ona mwana angĩitwo nĩ irio nĩ makoragwo makĩmenya ũrĩa magũteithia ciana icio. Oho atumia aya nĩ morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre watho ũcio nĩ warutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, makiuga kambuni nyingĩ nĩ ciagĩte kũũrutithia wĩra. Ma Embrace initiative ĩyo mathondeke tweheri ta tũu tũkorwo nĩ tũrabota gũteithia, ona akorwo ti niĩ nĩ tũgũteithia future mothers arĩa mara breastfeed nĩguo matigakorwo nĩ maragerera ũndũ ta ũrĩa ndagereire. Ribotera Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.